Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jasmine Wanjiku wa Kimani, njiarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Naivasha, nĩ baba na mami, although ũcio njiguaga ndarĩ baba tondũ mami witũ arĩ wa athuri aingĩ kĩrabu, na ũcio nĩwe tuoire baba tondũ nĩwe atwĩraga ũyũ nĩwe baba wanyu, ũyũ nĩwe baba wanyu. Ngathoma nginya class 8, na ndakinya class 8 ndiahotire kwenderea na mathomo. Nĩ ndaremirwo tondũ nĩ magire mbeca cia kũnyenderesha. Ikĩbidi thiĩ nyethe wĩra wa nyũmba, makĩndwara Nyeri na kũu nĩkuo ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Na ndĩ metha-inĩ ndarĩ o mũnini, ngĩona nĩ ndĩraremwo kũruta wĩra. Ngĩcoka na mũciĩ nĩgetha abundithie maũndũ maingĩ marĩa itamenyaga. Ngĩcemania na mwanake, akĩnyita kĩa hinya ngĩgĩa first born wakwa, ta ũrĩa ndamwĩrire ndĩ mũritũ, tondũ twacemania nake kũu Nyeri, nĩkuo arutaga wĩra andĩkĩtwo e Shamba Boy. Akĩnjania arenda angũrĩre part tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambirie ndakũrirwo nginya ngĩambia kuona kahinda gakwa ka mweri. Na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte ndamwĩra anjĩrire ihinda rĩao matiahũthagĩra sanitary, akĩnjĩra o mahũthagĩra mahuti kana makahũthĩra nguo magatarũranga mũndũ akahũra akanĩka. Niĩ nderire mwanake ũcio angũrĩre tondũ ndamwĩra ũrĩa cũcũ anjĩrire akĩnjĩra nĩ akũndeithia. Nĩ andeithirie na akĩngũrĩra. No thutha wa kũngũrĩra parts ndarĩkia kuona akĩnjĩra ndangũragĩra pad icio ci cia tũhũ no nginya ndingĩamũrĩhire. Ngĩmwĩra no arekire nyone mbeca ndĩmũrĩhe, akĩnjĩra ti mbeca agĩte ona korwo mena mbeca, kĩndũ kĩmwe nokĩo angĩenda he mũtũrĩre wakwa. Nĩ anyitire kĩa hinya, akĩndwara nyũmba gwake, na ngĩgĩa nda. Na niĩ ndiamenyire, ngiuma Nyeri ngiuma ndĩ mũritũ ngĩcoka na mũciĩ gũkũ Naivasha. Ndacoka nĩ ndaciarire mwana gũkũ mũciĩ kwa mami, na ngĩenderea kũrera mwana wakwa ndĩrĩ o kwa mami. Mwana aneneha rĩu ngĩona nyethe wĩra tondũ ndiarĩ na gĩbandĩ bado. Ngĩetha wĩra nĩgetha hotage gũteithia mwana wakwa. Ngĩandĩkwo wĩra wa Sirius, harĩa ndarutaga ha Sirius. Na nĩho ndandĩkwo wĩra wa Sirius, nĩho rĩu ndonanire na mwanake akĩhikia. Rĩu ngiuma kwa mami, ngiuma na mwana wakwa. Mwanake ũcio ahikia nĩ twendereire na mũtũrĩre wega, na mũtũrĩre warĩ o mwega. Tondũ nĩ aprovaindĩga kira kĩndũ, nginya harĩa hakinyĩire akĩhurũka arutaga wĩra wa mĩako. Tũtakinyĩte hau ha kũhurũka mam, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wahika, kĩhiko kĩahonaga atĩa? Kĩhiko kĩarĩ kĩega biũ, ndiarĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo tondũ ndahotaga rĩu, mũthuri wakwa arĩ ho nĩaheaga mbeca akanjĩra ici rĩ, no ũtwarĩre ciana cianyu. Tondũ nĩona mami wanyu harĩa arĩ na baba wanyu nĩ andũ othe, acio aciari aku nĩ anjohi. Na tondũ nĩwe ũrarutaga wĩra ũkamateithia, ndakwĩrire ndũkarute wĩra ũcio rĩ, nĩ wega ndakwĩrire ndakũhe ũgatwarĩra ciana cianyu makarĩa makona gĩa kũrĩa, tondũ nginya rĩngĩ mami wanyu nĩ agaga gũcoka nyũmba. Nĩguo ndekaga, anengera kĩndũ ngatwarĩra ciana mũciĩ, ngathiĩ ngamarugĩra ngatiga makĩrĩa, ngacoka gwakwa. Ũikaraga kĩhiko-inĩ mĩaka ĩigana? Ndaikarire kuma 2017 nginya 2023 harĩa mũthuri arakuĩrĩire. Na mũkũrathimwo na ciana cigana? Twarathimirwo nake na ciana, rĩu akuire twĩna ciana ithatũ. Andigire na ciana ithatũ. Tũhĩ rĩu kau ndahikĩte nako na tũngĩ twĩrĩ. Na rĩu harĩa akuĩrĩire nĩho ndathire gwethaga cibarũa, ngĩona handũ ha kwandĩkagwo, ngĩandĩkwo handũ ha gũcinaga thamaki na kwenderia andũ. Rĩu ndĩ hau ngiumĩra wĩra ũtukũ, na tondũ rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ anjerithagĩria akahe rũtha rwa kũinũka thaa inya kana thaa ithano, na ndarakũrĩhĩra motorbike tondũ gũtirĩ ngari cingĩraga gũkũ ũguo. No wĩingĩre na motorbike kana wĩingĩre magũrũ. Niĩ ndacemanirie na andũ makĩnyita kĩa hinya na ningĩ na ngĩgĩa nda ya kana gaka kanini ndĩnako. Mwaka ũrĩkũ? Last year. Atĩrĩrĩ, mũthuri waku ahurũka mweri ũrĩkũ? Mũthuri wakwa akuire 2022 December-inĩ. Last year nĩguo ndagĩire nda ya kana gaka kanini. Na rĩu nĩ watwĩra mũthuri waku nĩ akorirwo akĩhurũka. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Mũthuri wakwa arutaga wĩra wa mĩako, na mĩako-inĩ nĩ aumire kuma igũrũ ngoroba arũmĩrĩirwo nĩ ihiga.
na ihiga rĩkĩmũgũtha rĩkĩmũgwĩra. Areho thibitarĩ gũgĩtuĩka nĩ ena internal bleeding, no nginya angĩrigitwo na ihenya. Na ndagĩtarĩ makĩrega kũmũcugurĩkĩra tondũ tũtiarĩ na mbeca kaci. Agĩkwĩra e raini-inĩ atathondeketwo. Arabu ahurũka maũndũ ma gũcoka maikara na njĩra ya nate? Ahurũka nĩ twathire kwao kwa kũrĩ aciari ake, mathiĩ kũu makiuga nĩ ithuĩ twatũma mwana wao akue, tondũ korwo ti nĩ arathiaga gũthukũmia na ciana ciakwa ĩ, ndangĩrakuire angĩrĩ o mũgima na angĩrĩ o sawa. Magĩtuĩka agĩtũingata magĩtwĩra kũu tũtingĩikara, gũtirĩ na nabathi itũ kũu, menye kũrĩa ngũikara ciana na ciana ciakwa, na ciana icio nĩ maramenya ti ciao, tondũ ona mami witũ ti mũhiku, ndarĩ na mũthuri. Magĩtũrutũrũra kwao ngĩcoka Naivasha. Rĩu ũrarutũrũrwo mũthikanĩte kana ona mũtathikanĩte? Matiarekire tũthikane, maugire tũtingĩkuhĩrĩria irima rĩa mũthuri wakwa. Makiuga ũyũ nĩo magwĩthikĩra mwana wao, ithuĩ tũtiũĩkaine kũu. Na makiuga mwana wao agũthikwo ta mũndũ ũtarahikanĩtie na mũndũ ũtararĩ na bamĩrĩ. Kuma rĩrĩa wahikire mwaka ũcio wa 2017, ũrĩ watwarwo kwa mũthuri waku? Nĩ twathiaga o December, nĩ twathiaga na mathi magatawamũkĩra wega. No rĩu thĩna wokire kũgĩra hau agwĩrĩirwo nĩ mahiga, ndamahũrĩra thimũ ngĩmeta, ngĩmera mũthuri nĩ agwĩrwo nĩ mahiga nĩ thibitarĩ. Rĩrĩa mokire maigua gwatuĩka ndagĩtarĩ ciauga nĩ akua, hau nĩho twambĩrĩirie kũgucania nao, makĩambia kũnjĩra nĩ ndamũraga. Tene nĩ ndamenya ũrĩa ndeka, tondũ hatirĩ hĩndĩ mũndũ angiuma ngoroba igũrũ aharũrũke thĩ akue. Tambotige handũ itanyita wega. Nĩ ihiga rĩa mũgũthai kana nĩ kũgwagũire? Arĩ ngoroba igũrũ magĩaka na mahiga, niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Ihiga rĩrĩa akaga, tondũ akaga na mahiga, agĩtindĩrũka, ihiga rĩrĩa akaga rĩkĩmũbuata thutha, akĩgwa thĩ narĩo ihiga rĩkĩmũgũtha. Ekĩrĩa me mĩako-inĩ. Agĩrehwo nĩ arĩa makaga na thibitarĩ, no mahũrĩire thimũ makĩnjĩta, to nĩ manjũĩ. Makĩnjĩta makĩnjĩra ũka thibitarĩ na ũke o thaa ici na ũhiũhe. Hau nĩho ndokire nginya gũkũ thibitarĩ, ngĩũka ngĩmũkora e emergency. Tũkĩrwo ambe ahũrwo mbica nĩgetha amenye harĩa akwambĩrĩria kũrigitwo, no ndeiguaga. Nĩ okire na mbica ĩkĩhũrwo, no rĩu hau ihinda mathaa macio makuga ambe atwarwo emergency nĩgetha athondekwo rĩ, hau nĩho hagĩire thĩna, tondũ hau nĩho akuĩrĩire. No ndarĩ harakati-inĩ cia kũhũrĩra amami wao. Mwathikana kũrĩa rĩ, warutirwo na njĩra ĩrĩkũ kana waumire gĩa thayũ? Ndiumire gĩa thayũ, tondũ nĩndathire mũciĩ kwao na ngĩthiĩ na ciana ici, tondũ ici citũ, tondũ nĩndatigĩirwo, ngĩthiĩ makuo othe tũgĩthiĩ, tondũ kĩrĩa ndĩ mũtumia. Twakinya na kũu mami wao nĩ mandehire, twĩ gũkũ thibitarĩ matianyonirie gĩthĩrani kĩu, no rĩrĩa twarĩkirie gũkinya kũrĩa mũciĩ nĩho mami arũgamire akiuga niĩ nĩ ndoraga mwana wake, na hatirĩ hĩndĩ ingĩikara kũu, hatirĩ hĩndĩ ingĩkuruhanio mĩbango-inĩ ya bamĩrĩ yao. Makĩndutũrũra makĩnjĩra njoke na gũkũ, njoke ngethe athuri angĩ mangĩhikia kũrĩa itakũnina ciana ciao, kana menye ũrĩa ngũthũkũmĩra ciana ciakwa. Makĩnjĩra kwao gũtirĩ nabathi yakwa, na makĩnjĩra niĩ ndirarĩ mũtumia wao, hatirĩ hĩndĩ maranjĩtĩkĩrĩte ndĩ mũtumia wa mwanake ũcio. No nĩ meraga mwanake wao, no mwanake wao ndaiguaga, na niĩ matirĩ manjĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo manjĩrire maũndũ macio. Makũrutũrire na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũnyingatithia ndaingatithio, tondũ nĩndathiĩte na nguo nĩ ũndũ wa gũcenjia, no marutire indo ciakwa ciothe cigĩteo nja, ngĩrwo njoke kũrĩa ngumĩte, kira kĩndũ gĩakwa. Na sister ciake nĩ ciahũrire mũno mũno, ngĩrwo nyume thiĩ, tondũ kũndũ nginya thaa ici ndingĩhota kũinamĩrĩra mũno, nĩ mũgongo gũkũ ruo, mũgongo ũkoragwo na thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩmanjĩkire manyugutanagia kũnyita ũũ, ngĩnyugutagwo nja na ciana ciakwa. Ndageri kũmereke twarĩrĩrie menye nĩ kĩĩ mũrauga, makĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ tũngĩarĩrĩria kumania na hao. Na rĩu wathiĩte na ciana tu kana kwĩna andũ angĩ maumĩte kũrĩa mũikaraga magũtwarĩte? Ndathiĩte na ciana ciakwa, tondũ andũ aburoti o mũndũ amwĩra gũtwarĩ ũgakwĩra tũtirĩ na mbeca, no mwathiĩ mwabanga mĩbango yanyu rĩ, ihinda rĩa mathiko rĩa kinya nĩ tũgoka, kana nĩ twagũikĩrĩri kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo. Na niĩ ngĩmera nĩ sawa, ngĩmera niĩ manyambe thiĩ nĩgetha menye ũrĩa marabanga.
mwacoka na guku ri mamu wanyu akwamukiire nake na njira yana atia mami ndari kuo ni akoretwo ora na agathiä tondå anjärire athiä gwetha kindu tungi ciana ciake cingä tondu baba ndarä ho baba nä akuä gabere akijira mathi kwetha kindu to athi kwetha kindu to ngihe ciana ici ciake nĩetha ciana ciake cionage kindu gĩa kũrĩa tutakinyĩte hau hama mwanyu guthiĩ mwaciarĩtwo mũrĩ ciana cigana nĩ twaciarĩtwo twĩ ciana ithano niĩ nĩ niĩ mũkũrũ aya angĩ makambwata na ũrĩa ũmbotete na mĩaka 15 agũka guthiĩ mwaka ũrĩkũ na aguthiĩ nĩkĩ mami mami anjĩrire mami okire guthiĩ 2020 nĩho wathiĩrĩire ona ndiũĩ kana harĩ ndiũĩ kana nĩ mũthuri wakwa kana nĩ atũire ndiũĩ tondũ okire anjĩrire na tondũ nĩ ũrandeithia kũrera ciana rĩ na ndĩreke thiĩ wĩra harĩa ndĩthiaga ngetha ndetha ngakũrehera kana ngagũtũmĩra ciana ici ciakwa cionage gĩa kũrĩa na tondũ baba wanyu nĩwonire nĩ athire nĩ akuire rĩ niĩ ndingĩhota ona nĩ gũikara haha na akiuma na agĩthiĩ na ndarĩ acoka rĩngĩ akĩndigĩra mũrigo wa ciana ciake nĩ handũ itaranyita hau hegiĩ mamu wanyu gũthiĩ na mũthuri waku akĩhurũka tageria gũtũtarĩria na njĩra njega tondũ he handũ ndĩrora mami orĩte 2020 akĩndigĩra ciana ciake nĩ ndaroraga ndĩ agũtigĩra gwĩ kwa mũthuri rĩngĩ andigĩra ndĩ kwa mũthuri kũrĩa ndahikĩte kũu nĩ kuo rĩu andigĩra ciana ndĩmũroragĩre anjĩra nĩ athiĩ na nĩ arĩ ndũmagĩra ũteithio na tondũ mũthuri ũrĩa wahikĩtie nĩ etĩkĩrĩte kũndeithagia no ndarĩ na thĩna na ciana nĩ atũkomboreire nyũmba nene ĩrĩa twaikaraga hau ũguo agĩthiĩ na ndarĩ acoka ndarĩ ahũndũka ndauma kĩrĩa rĩu nĩ ndoire ciana ici ngiuga ndĩmatware kwa brother ya mam ũrĩa maciaranĩirwo na mam tondũ maciarĩtwo marĩ erĩ twakinya kũu anko nĩ anjĩrire ndangĩhota kũrera ciana ciene tondũ ona ciake nĩ ciramũrema ngĩmwĩra angĩkorwo no ahote kũndeithĩrĩria kĩrĩa ona akanjikĩria akĩnjĩra gũtirĩ ithuĩ tũrĩ ciana cia kĩrumi tondũ baba gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkinya baba nĩ akua na mami nĩ ora ũguo ya mũrigo ũcio ndangĩhotana naguo nĩ mũrigo ũcio nĩ mũritũ kũmũkĩra akĩnjĩra niĩ menye ũrĩa ngwĩka na ciana ciakwa na ciana cia mami hatirĩ o hĩndĩ angĩhota gũikĩrĩria onake atĩ tondũ ndamwĩra arere ciana ici cia mami atĩ ndĩramwĩra arere nginya ciakwa thĩinĩ ta hatirĩ hĩndĩ angĩteithia ciana cia mwarĩ wa nyina ciakwa ciage kũrĩrahwo kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ baba wanyu ekire baba nyonaga ta gwatuĩkire nĩ ini tondũ nĩ anyuaga njohi mũno agĩtuĩka nĩ njohi yamũrĩire ini agĩkua otho ithuĩ tũtiathire mathiko make nĩ twagiririo no mami ũgire tũtigũthiĩ mathiko make agĩtwĩra ũcio ndarĩ baba witũ mũtũciari arĩ baba wa kũrogota tondũ ndatekagĩra kũmũteithia nĩwe watwethagĩra atĩ gĩa kũrĩa wiki no baba no gũikara ikaraga koguo gũtirĩ mwana magĩte na mamu wanyu niĩ ndiũĩ tondũ nĩwe tũhĩtithanagia nake ũcio nĩwe atuonetie hĩndĩ watwĩra ũyũ nĩwe baba wanyu ngĩthiĩ kuoya gĩbandĩ akĩnjĩra gĩbandĩ gĩaku watua kuoya ũkuoya na rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ tondũ nĩwe baba wanyu ithuĩ tuwe wonaga nyũmba ũcio nĩwe baba wanyu noguo nĩguo ndoire gĩbandĩ gĩakwa na rĩtwa rĩake ũguo ũcio nĩwe ndoĩ e baba na mũtiũmia mũthiĩte kwao tũtiathiaga kwao mami ugaga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka tũthiĩ atũtware gĩcagi kwa baba tũgũikara harĩa arĩ nginya mũndũ ona wao mũtigũtio na mũrimũ ona kana arĩũka kũmũcerera matiaceraga baba nĩwe weraga mami no arenda atũtware kwao mami akamwĩra ndangĩmwĩtĩkĩria athiĩ handũ na ciana ciake tondũ no athiĩ oragĩrwo ciana mami nĩ agiragia baba biũ na baba ũyũ gũka kũmũmenya nĩ baba wanyu na mĩaka ta igana niĩ ndamũmenyire ngĩthoma ndĩ cukuru tondũ nĩwe wokaga rĩngĩ akarara mũciĩ rĩngĩ ndararara mũciĩ marĩ othe matiararaga rĩngĩ tũkamakora rũciinĩ tũkamaragota na rĩngĩ mami rĩngĩ me mũtaro na matirĩ hamwe rĩngĩ mami e kĩrabu baba e mũtaro kana baba e mũtaro mami e kĩrabu tũtarĩrie maica ma kũrerwo nĩ aciari marikĩire mũtondo-inĩ wa njohi marĩ maica mahana atĩa marĩ maica moru
tondu tare uni koroma katia nyu aga johi ni dige athomire tonda nda hetukite Dynamax 305 KCP no matia makediganiria ma diathomire dia kiria dia dereire guthoma tondu na thaci ne juga korono nyone chance ya gucoka cukuru no nyedere na mbere na secondary no nidagire kanya kauga kwenderea undu ngi mami ni matutiganiirie tondu ni undu wa njohi iyo ciana icio ici thaici matire cukuru agone sister ino yakwa kwa ihinda ta rä korwo mami ehoi na korwo mami ndarä må rebi ndangä hana å guo ahana mami kä rä a brother ndä na brother wa mä aka 15 å cio nä abatarä te gå korwo arä kä tie class 8 lakini thaici e nyå mba nä hä ndä e grade 6 no nä ndarä na må rigo wake na koma kiria korwo matianyuaga njohi ni mangä ahotete kå hota ona gå tå thomithia kahinda karä a kagä rä ire no rä u hä ndä ä yo tondå mbeca nä ciagaga å gakora mwana ndarathiä cukuru å rathiä cukuru wä må nene na rä ngä nä thikå ä mwe na ä mwe na å kiuga mwana å yå mwäroreri nä ndäramenya matirä ona nä mwana å rä kå no hena kana ke haha å kiuga mwana å yå ndangä rä å guo ahwana nä kå manica atä tondå mbere ä yo mwana å yå he hä ndä arä mwega no thaici harä a hakinyä te ikaraga å kona ndarä sawa biå akambi gwä ta kira må ndå mam kana akauma agatengera no nyonaga nä stress cia mami tondå ndarona mami na nä amenyere tå kuonaga mami maingä thaici taga kira må ndå mam kärathi angä thiä ndangä hota ndangä thoma no rä rä a sawa rä ngä nä athiaga kärathi no thaici ndangä thoma kärathi tondå ikaraga nginya kå hå ra ciana irä ngä kärathi na gå tunyana ngatinda ngä two cira cukuru aikaraga agä tunyaga o mwana kä rä ona nake o kana kå hå ra nginya mwarimå agaikara nä agiaga å ru aciarä two kana akä rerwo tondå nä njå nä å koretwo ho akä rerwo aciarä two ahwana å guo aca gå ciarwo gwake arä sawa biå ndararä na thä na ona å mwe ararä sawa rokire kå change thaici kä rä a ena kä ndo mä aka kuma mä aka ikåmi to thaici ena mä aka thatine tå coke harä a no agä å ka kå mwena wa Naivasha no igatwo kå rä a kå muthu kå rä a wathiä te kå hika hau naho maica ma gå coka maikarä ate ndoka gå kå nä ndagereire motå rä re warä må ritå tondå kå rä a andå mami wa må thuri mokire makä hata indo ciakwa ciothe kira kä ndå kä arä nyå mba na makä ra mwene mburoti anyingate to niä ndä må ragania nä ndatå ma mwana wao akue nake mwene mburoti noguekire akä nyingata anyingata gwake nä ndaumire akä nyingata ngiaga handå ha gå ikara ngä thiä gå ikaraga ibanda-inä na ciana ci ciothe yambindire njikare ibanda-inä gwake ngambata ngathiä na thoko ngathi ngarogota kä ndå kä ngä rä yo tondå ndirä wä ra ndirä nyå mba hatirä kä ndå ona kä ndä na kä o na ndä na ciana nä ndagereire må tå rä re warä må ritå må no nginya handå hakinyä te ngä igua no ndä rute muoyo nä marä a ndä ragerera tondå ciana ici nä we cirorete igå rå we nä we rä u watuä ka mamu wao na nä we baba wao na ciana ici nä ciarä nä nyingä to nä ciana må ciarä ciana må gwanja ci ciothe å ndå å cio nä waheaga stress må no å coka umä te gä banda-inä nä ndandä kirwo wä ra wa thamaki na ndandä kwo wä ra wa thamaki rä nyamaza ndandä kirwo wä ra wa thamaki na harä a ndandä kirwo wä ra wa thamaki ngä etha kanyå mba kanini ngä kombora nä å ndå wa heho kå gucia heho na ciana ici nä nini nä cirabatara handå cirarorwo wega ngä kombora kanyå mba kanini rä u tå kä ambia gå ikaraga hau ngethaga rä u ngathiä tondå gwa thamaki rä ngä ndaingä raga kä ndå thaa ithano ngaumä ra thaa inya kana thaa ithano cio tå ko må thenya mathaa marä a itathiä te ndathiaga ngamethera matunda marä a mateagwo thoko marä a makoragwo mä rä ngä angoo nä ovakando ä yo ä thå ku he marä a macagåragwo kana mamacungwa makaigwo kando macio nä mo ndathiaga ngarogota ngoka tå gathiä na mbratha ä yo yakwa må nene ngarogota ngoka ngamanengera makarä a kwaga otherwise ngamba ngagä ra he handå twagä raga mahiga na gå kå rå ongo tä ri må nyå ngoka twanä ka makarä a må na maä na magakoma guo nä guo må tå rä re wahanire ngä ruta wä ra hau ha thamaki nginya hagä kinya handå må tumia å cio
agifuta wera eh nike morania nake turaniria nake athiete gifa athiete maziko kwa ogeshage western todo ari mujaruo agioka nie ni ajiraga muri kiria mbeca iria wathukuma ri hwaini ndakorota itari kukagura murigo wa mbeca fulani ishu igoke ri hanacio ni ndukadigirie kindu bata nie ni ngore kwina murigo nini ndathukumire ciringi ngiri ikumi na ithano na ngĩgũra thamaki cia ngiri ikumi na ithano mũthenya ũcio ndierĩhire rĩrĩa oka akĩnjũri ngĩmwerethera kira kĩndũ to twandĩkaga ibuku-inĩ akĩnjũri ndĩraregire kwĩrĩha nĩkĩ ngĩmwĩra ndingĩhota kwĩrĩha na ndũrĩ ho no nginya ndingĩgweterera nĩgetha ũke ũnengere mbeca arĩwe tondũ rĩrĩa ũndigĩire wĩra ũyũ nĩ ta wakwa ũguo ndingĩhota gũthũkangia akĩnjĩra nĩ sawa na tũkĩiguithanĩria niĩ ndimenyaga nĩ ndeto irĩkũ aheirwo tondũ okire akĩnjĩra he mũndũ ndĩrarehete hau hake na nĩ mũici aiyaga thamaki ibanda-inĩ hau harĩa twendagĩria akĩnjĩra gĩtũmi gĩa kũbuta wĩra nĩ ũcio mwanake tondũ mwanake ũcio nĩ okire ngĩmwĩra ke mbeca ici ũthiĩ ũnyethere cĩnji tondũ thamaki ĩno ndingĩmĩtiga haha nĩ mahota gũtukania tondũ nĩ ngirĩndagwo ngĩmwĩra ndingĩtiga andũ aya me wiki haha no mathũkie maũndũ ngĩmwĩra thiĩ ũnyethere cĩnji nĩ athire na agĩetha cĩnji no mũtumia ũcio augire nĩ mũkora ndĩrarehete na ndĩrenda tũiye mbeca ciake nake atĩ to tũreciragia gũthiĩ gũikara nĩkĩo ndamwĩrire oke andeithĩrĩrie mĩena-inĩ ya gwetha cĩnji na agĩbuta wĩra agĩbuta rĩu niĩ ngĩtigwo ũguo itarĩ wĩra ngĩcoka na nyũmba ngĩambia gwetha wĩra ũngĩ tondũ abutire gwĩ last year January kĩndũ 23 na hau nĩho nĩndaumĩrĩte wĩra ũtukũ twakoretwo twambi kũhĩtania nake tondũ rĩngĩ endaga nyumĩre wĩra thaa ithano kĩambĩrĩria nĩ andĩhagĩra nduthi wega ya kũnyinũkia no rĩu hagĩkinya handũ akĩagaga kwambi kũndĩhĩra nduthi akĩnjĩra rĩu niĩ ndĩkũrĩhagĩra nduthi ndĩkũnengeraga ciringi 200 kana 300 ũkainũka ũthiĩ wĩbange ndeka mathabu ma mbeca iria aranengera rĩ ngona citingĩigana rĩngĩ cĩbe cia kũrĩha nyũmba na ciana cirĩhĩrwo cukuru na ciana cirĩe nyũmba ngona kabathiĩ magũrũ nĩgetha mbeca icio ona ndagũra mũtukiro njũke ndugĩre ciana cũrũ na ngacĩba 200 cia nyũmba kana ciringi 150 nĩgetha mũico wa mweri gũkinya ngorwo njigĩte kĩndũ ingĩrĩha nyũmba ndikaingatwo rĩu niĩ nĩ ndakoretwo ndanyitwo kĩa hinya na ngagĩa nda no ye ndamenyaga tondũ niĩ ndaremirwo kũmwĩra tondũ arĩ mũtumia wa makoro mũno nĩ kũmĩri ndomagĩrĩria hau hake nĩgetha ciana cione kĩndũ cingĩrĩa na nyone ũrĩa ingĩhota kũrĩhĩra ciana thukuru njũri atĩrĩrĩ matũra mwana wa mbere nĩ kũnyitwo anyitwo kĩa hinya andeithie kũngũrĩra pads tondũ ndiarĩ na ndeti acũcũ nĩ aregire kũngũrĩra akĩnjĩra nĩ akũndeithia na nĩ andeithirie no rĩrĩa period yarũgamire ndiũĩ amenyire atĩa niĩ okire na cũcũ tondũ gũtiarĩ mũndũ mũciĩ twatigagwo tu nake okire akĩnyita akĩndwara gwake kĩa hinya na hau nĩho ndagĩrĩire nda kĩa hinya kana kũiguana mũiguanĩire tũtiaiguanĩire ũndũ ona ũmwe tũtiiguanĩire hatirĩ ũndũ twaiguanĩire niĩ okire akĩnjĩra ũmũthĩ ona ũngĩka atĩa hatirĩ mũndũ ũngĩgũteithũra ona ũngĩtinda hau ndũrĩ na mũndũ ũngĩgũteithia ũka na cũcũ ndarĩ kuo na ona ũngĩtinda ona ũngĩthiĩ wĩra cũcũ ona ũka cũcũ ndangĩkũigua niĩ ndĩ mũndũ wa bamĩrĩ yao na cũcũ ona wamwĩra ndagũgũteithia niĩ nĩ niĩakũigua ũguo niĩ nĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda na ngũtigania hau na ona cũcũ ũka nĩ ũkũigua ũrĩa agũkwĩra niĩ nĩ anyitire na akĩngucia gwake nyũmba agĩthiĩ agĩka ũrĩa ekire agĩcoka akĩndigania aya na agĩthiĩ wĩra wake gũtiarĩ na mũndũ onao acoke anyitire okanua akĩnjĩra hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũbatiĩ kuga ona arabu gũtiarĩ mũndũ mũciĩ ũngĩkũhonokia ũka nao na nĩ wageririe gũthiĩ kũripoti ũndũ ũcio ndiahotire gũthiĩ kuga tondũ ndarĩ mũciĩ na nĩ kũndũ itoĩ nĩ Nyĩrĩ ndiahotire ũguo na niĩ ndaikaraga compound tu ya mũciĩ hatirĩ mũndũ ndoĩ na ndarĩ mũgeni ndarutaga wĩra wa nyũmba na rĩrĩa cũcũ oka ndamwĩrire anjĩrire ona hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩraga atĩ nĩ mweri woka anjĩrire nĩ aramenya no arũme ndĩrakomete na ũguo na ingĩtinda ngĩmwĩra ndangĩthikĩrĩria hatirĩ ũndũ angĩnjigua
Sofa ni ciana cigana unyitetwo kĩa hinya? Ni ciana igĩrĩ. First born na gaka kanini. Njũria atĩrĩrĩ, twĩ ta atumia nĩ tũbangaga ũciari. Ndwabangĩte ũciari? Hĩndĩ ĩyo mwana wa mbere niĩ ndarĩ o mũnini, ndarĩ o cukuru, ndioĩ ũhoro wa family planning. Gaka kangĩ? Gaka kanini niĩ ndehiguire tondũ mũthuri nĩ apacĩte, hatirĩ bata wa kũhũthĩra. Ngiuga njikare ũguo tondũ hatirĩ kĩndũ ndĩragirĩrĩria na ndironana na arũme. Ngiuga ndigũtinda ngĩkĩra cindano, nĩ njiganĩte gũikara ũguo. Ĩno wanyitwo kĩa hinya na nduthi rĩ, ũkĩinũka rĩ nĩ kwaga kũheo mbeca rĩ, nĩgũthiĩ riboti borithi hĩndĩ ĩyo? Ndiahotire gũthiĩ kũripoti tondũ ndanyitirwo ngĩinũka kũrĩ ũtukũ. Rũcinĩ rũrũ ngĩũka ngĩikara nyũmba kondũ kwarĩ ũtukũ. Ngĩũka ngĩikara nyũmba, mũthenya ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Na kĩrĩa brother yakwa twarĩ nake ngĩmwĩra niĩ no ũkora ndĩ mũrwaru, no ndiahotire gũthiĩ tondũ ndaremirwo ũrĩa ngũthiĩ nĩgetha nginye kĩrĩa police post tondũ ĩ haraihu na gũkũ igũrũ. Atĩrĩrĩ, wanyitwo kĩa hinya wĩha? Ndanyitĩirwo barabara-inĩ ngĩambata kuma harĩa ndarutaga wĩra. Gũtirĩ na andũ maragera kũu? Kwarĩ ithaa rĩa thaa ithano ũtukũ na gũtikoragwo na andũ marakĩra bara. Na mũtumia ũcio nĩ aregete kũndĩhĩra nduthi tondũ akĩnjĩra ũrĩthiaga magũrũ kana ũkerĩhĩra na mbeca icio ndĩrakũhe. Na mũcara wake warĩ mũnini, ndaremagwo kũrĩha nduthi. Mũrori nĩ wakĩigua rũgano rũu. Mwana wa mbere kũnyitwo kĩa hinya, last born kũnyitwo kĩa hinya, icio igĩrĩ no ciarauga agĩtara mũthuri. Na mũthuri ũrĩa magĩire nake nĩ akorirwo akĩhurũka na athiĩ kwao, akĩrwo ndoĩkaine na nĩwe wamenya nĩkĩ kĩarĩa mũthuri wake. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũteithio atĩa? Kwa thaa ici no nyende ũteithio ũrĩa ingĩenda. Ndĩna mwana wĩ class 6, ũcio mwanake wa 15 years na nĩ arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA. Ndimũrĩhĩirio na nĩ mwarimũ ndĩrathaithire tondũ marambirie kĩgeranio ira. Ndĩrathaitha mwarimũ, ndĩramwĩra areke tweke nĩgetha ona ingĩona mbeca kana njage no enderee tondũ thaa ici ndirĩ wĩra, hatirĩ handũ ndĩraruta wĩra. Ngĩmwĩra aranjĩra nĩ sawa, no aranjĩra haya angĩenda kũmenda cukuru. Itatwarĩte mbeca tondũ amaingatire Jumatatũ, akĩnjĩra njũke njikare na ciana angĩkorwo ndikũhota kũrĩha thukuru. Na ndĩna ciana iria ndĩrathomithia ciothe nĩ ciana mũgwanja. Ndĩna akwa atatũ me cukuru na a mami ana othe me cukuru. Rĩu ngakora mũrigo ũcio nĩ mũritũ, angĩkorwo nĩ kanyũmba nĩ gaka tũraikara nginya mwanake ũcio wa mĩaka 15 ithuothe nĩ haha, na mwanake ũcio nĩ mũndũ mũgima biũ. Rĩu ngona handũ hau he haritũ, korwo mũndũ no ahote kũndeithia ũrĩa ona ingĩona kanyũmba kanene kana njigĩrwo wĩra hote kũrora ciana ici tondũ nĩ nyingĩ biũ na nĩ mũrigo mũritũ nginya kũrĩa rĩngĩ nĩ ndĩrarigwo ũrĩa mangĩrĩa. Kĩgeranio kĩu nĩ kĩrarĩhwo mbia ta cigana? Ndĩrerĩtwo o mwana ndĩrabatara kũruta 500. O mwana ndĩrabatara kũmũrutĩra 500 nginya ũcio nĩcio ndĩretĩtio. Ngĩrwo nyambe ndĩhĩrie ũcio no ndimũrĩhire, ndĩra mwarimũ amwĩtĩkĩrie tu. 500 nĩcio ciagĩte na mwĩno na arĩhĩrwo kĩgeranio. Na rĩu ndirĩhĩte mwaka ũyũ wothe, hatirĩ kĩndũ ndĩmarĩhĩire. Ndimarĩhĩire onake, hatirĩ kĩndũ onake marĩhĩirwo, nĩkĩo mwarimũ anjire ndangĩmahe kĩgeranio. So nĩ mbia cigana cirabatarĩkana cia thukuru? O mwana arĩhagĩrwo 1950 na nĩ ciana mũgwanja, no anathari nĩ erĩ na wanathari marĩhagĩra kĩrĩa 2000 o tamu o tamu. O tamu nĩ 2000 na ndirĩhĩte mwaka ũyũ wothe, othe anathari. Na rĩu aya angĩ nĩ 1950 ndimarĩhĩire onake. Wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩruta hihi nĩ ũndũ wĩngĩ mũndũ wĩna wĩra harĩa angĩgwĩtĩra? Hatirĩ wĩra ona ũmwe ingĩrega
ufatane wira uri ngihota kuhe ciana irio na hote kuri ha nyumba na hote guthomithia ucio ngi tondu ni aguruga ni aguthiruga kuma primary athi junior secondary na ni agufatara tari uniform na mafuku na ni ndire na uhoti wa kuhota kugura indo ta icio na ndire na hinya tondu ni nguremwo ni kugura na ni ngwika ati no agire kwenderea na mbere na mathomo kana onake ona ngionerwo undu angika andeithie no sawa tondu ni ndire na mbia cia kumutwara na mbere mamu wanyu etagwo atia mamu wetu etagwo Joyce Jerry riaga tata Joyce Jerry ni ndimwite nagithia na brother yakwa mukuru na nä wageria guthie muci kwanyu kuu igwe kana ni acokire na kuu kwao ni twathire kwa brother yake no brother yake atwire tumweherere twathire turi andu a kirumi hatirä hä ndä angä å ka tå teithie na hatirä hä ndä angä å ka ethe sister yake na agä tå ingata kå u ona tha icio ona tha icio ona ingä uga nä gå thiä ndatwendaga ona ngä tuona nä gå ka tå roka aumaga agathiä tå gatigwo tå wiki kå u broti gwake må ciä koguo ikomborete ndendaga gå tuona ona ingä mwä ra ndä mwä ra anko no å tå korwo å må thä å tå kwamå rä re gä a kå rä a kanjä tondå kå u wahikä te rä andå acio mationaga nä watigirwo na ciana ciao magå teithie niä no niä å ngä ona thiä na kå u kå u wahikä te thiä å gä re å teithio kå u no tiniä roka kå gä ra å teithio ndingä må he kä ndå guo nä guo brother yake atwä raga na akä njä ra ona ingä kageri gwetha å teithio arä tå raga thå kagia kira kå ndå ndathiä gwetha å teithio atä nä getha ndigateithä ke tå buate mamami na baba kå rä a mathire tondå angä hota kå rä ra ciana cia thä ni kuma rä rä a watigire wä ra kana watigithio wä ra kå rä a gwa thamaki å koretwo gwä ka atä nä guo ohote kuonera ciana ici kä ndå gä a kå rä a thiaga rä ngä ngona gä barå a gä a gå twä ra må ndå nyeni agakwä ra å ka å nduä re nyeni kå rä he na kiro iria å gå tua hau nä ho andä ha rä ngä ndatua nyeni cia magana merä icio nä cio tå rä aga kana rä ngä ngathiä kwa må ndå ngamå hå rä ra nguo kana harä a gä barå a kä rä a kä oneka kä u nä kä o ndutaga na rä ngä tarä gwa tha ici rä ngä nä ndä raremwo kå ruta tondå yå mwana å rä ngä ndamå ci ndamå tiga ngakora nä athire na athiä gä bandä-inä kä a må ndå arathiä kå haragani indo ciothe cia thoko kä rä a må ndå enakä o kana akoya akä rä aga agä cokagia rä ngä ngaremwo nä gå tiga mwana å yå na rä ngä ndä hota kå må tiga å må hingå rä te nyå mba ngaremwo nä gå thiä nä ndä raremwo nä kuma na ä no nä broti wahingä ra mwana andå makambia kwaria å ru ngåria atä rä rä nä kä å ndå kä rä kå mwana å yå anä ka gä gagå tiga å makä te nä å guo gå thiä agathiä harä a he handå harugagwo agä thiä akä magå ithä ria njiko yao akä maharaganä ina nä tapo maru agä coka agä ita maguta ngä rwo no nginya ingä rä ha indo icio ndageri gwä tetera twatiganä rä ire nä mandwara nginya borithi kå u nä kuo ndathire ngä yarä rä ria gwä tuä ka no nginya ndä rä haga må tumia å cio kä rä a ndona ngatwaraga no he må thigari å mwe warågamire na nä akiuga nä akå rä ha hathara ä yo mwana å cio eka amagereria to må thenya å cio matiendiri kä ndå kä rä a mabangä te kwendia nä itire kira kä ndå amaitäire maguta mao mothe na agä ita mwaki å rä a warä riko na cabaci iria marugä te agä ciaragania å rä wageria kå må twara thibitarä ndirä ndahota tondå rä ngä ndirä na mbeca ndirä ndahota kå hota kå mwoya ndä må tware thibitarä å guo no kå mwä rorera ndä mwä roragä ra koguo na ndå ä nä thä na å rä kwa wa må nyitire ndiå ä to nä ikaraga å kaigua ona kira må tumia agateng'era må nyitä te akä mwä taga mama å guo kira må ndå å kamwona nä ateng'ere rä u niä ndarora ngona tarä å ndå å cio wa gwä ciria mami tarä å thiaga å kamå nyita tondå he hä ndä å ngä kora e sawa biå ona atagwä ka å ndå na he hä ndä å ngä kora ena gä thärani biå å guo nä gwathiaga na mathitå na ciana ici cianyu rä ithomagä ra thukuru å rä kå cithomagä ra cukuru wä tagwo Lakeview nä kuo mathomagä ra Lakeview ä no ä mwena å rä kå ä mwena å yå tarä ria mwä roreri harä a Lakeview ä rä itå ra-inä tarä gwä tagwo kä rä a ä kä hoto Lakeview itå ra rä a kä hoto nä ho mathiaga tondå ä yo nä ya thirikari na nä yo ä hakuhä
ruhau niho mathomagira eh na ngiguaga thukuru cia thirikari cikoragwo ci free guku ni marihagia tondu wiragwo no nginya urute thaa ici maragwa ni maretia cia CBC wakwira ukerwo urute cia kigeranio ndiri na ni indo nyingi nyingi wathiĩ ugatarĩrwo ukerwo mwana abatiĩ kũrĩha 1950 icio nĩcio mbeca iria ũbatiĩ kũrĩhĩra mwana o mwana ĩĩ no nyende warĩrie mamu wanyu just in case tuge video ĩno ĩmũkinyĩre ũngĩenda kũmwĩra atĩa nĩ ingĩenda kũmwĩra oke amenye mũthuri wakwa nĩ akuire na oke andeithie kũrera ciana ici tondũ mũrigo nĩ mũritũ na maica nĩ maritũ hatirĩ ũndũ ona ũmwe thaa ici ndĩraremwo gwĩka maũndũ makwa tondũ mwana wake ũmwe ndarĩ sawa biũ mũtwe wake nĩ ta wathũkire na ikaraga akamwĩciria nginya ũtukũ no ũkĩre ũngĩkoma ũkome biũ wage ũriganĩrwo wĩna mwana ta ũyũ nĩ ũgũkoma ũkore nĩ okire nĩ ahingũrire mũrango na nĩ athire ĩkabindi wambi kũmwetha rwĩbindaga rĩngĩ ngakoma itarĩ toro nĩgetha njikare ngĩmũroraga ũrĩa areka ngaikara ngĩmwĩroraga harĩa arĩ rĩu no nyende kwĩra mami harĩa angĩkorwo tu angĩkorwo nĩ akinyĩrwo nĩ video ta ĩno etĩkĩre tu gũcoka na mũciĩ angĩkorwo arĩ o muoyo no nyende tu oke endere kũndeithia kũrera ciana tondũ niĩ thaa ici nginya ndĩrakinya ngaigua biũ ndĩna meciria maingĩ na ngarigwo ũrĩa ingĩka ndirĩ na ũndũ ndiraremwo nĩ maũndũ mothe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wake tondũ korwo no yakwa no ndĩmatware cukuru na hote gũthiĩ gwetha no thaa ici ndĩraremwo biũ oke tu angĩkorwo nĩ agũkinyĩrwo na njoke njĩre my uncle mwana onaga kũndeithia mwana nĩ athũkire biũ onaga kũndeithia ngai no akũndeithia na ndikũmũkuithia mũrigo ona ũmwe tondũ nĩ ciana nĩ ciao nĩ abatarĩte kũndeithĩrĩria no nĩ aregire no arĩa makorwo magĩkũingata mwena wa mũthuri waku acio nĩ ndikoragwo na thĩna nao tondũ nĩ matũingatire na makiuga tũtirĩ akũu ithuĩ nĩ tweyeheririe hakwa niĩ nĩ ndeyeheririe ingĩgakinya handũ ciana nĩ cigamabatara nĩ ngamatwara kana angĩkorwo nĩ makagĩra ciana ciao nĩ sawa no angĩkorwo thaa nginya thaa ciatirĩ mũndũ ona ũmwe wahũrĩra thimũ kana gũka kũndora rĩ nĩ njugaga no sawa ũrĩa rĩrĩa magenda kũndeithia niĩ ndimagirĩtie no mandeithie ũrĩa makwenda no ũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ mũndũ ngenda kwaranĩria nawe kana gũgũkinyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 42 43 46 0716 42 43 46 ikũrehe Josephine Kimani ciugo ciaku cia mũico ciugo ciakwa cia mũico nĩ kwĩra mami harĩa arĩ oke tũmũciĩ na aciari arĩa mangĩrekereria ciana mathiĩ kũrekereria ciana tondũ ta rĩu ndĩ mwana mũnini no ndĩragerera maũndũ maingĩ thaa ici ndĩrathire thibitarĩ ndĩrerwo nĩ batarĩte gwĩkwo operation ndĩna growth ya nda na ndirĩ na mbeca no ngorwo ndĩna handũ ndingĩona wĩra no kũrutwo growth ĩyo no thaa ici ndĩrerwo ndĩna wĩmbĩra nĩ ũbatarĩte kũrutwo tondũ nĩ mũnene biũ ndĩrerwo nĩkĩo thĩna ũcio wa mũgongo wĩkwo na kũrĩagwo nĩ nda tondũ ndĩraremwo nĩ kũruta nginya ngaremwo hatirĩ ũndũ ndĩrathiĩ ngahota nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ nda tondũ nda yanyita ĩranyita biũ ĩkanyitũkio ngaremwo nĩ kira kĩndũ yes mwĩrori hau nĩho tũgũturihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo wandua wa mwangi na niĩ njĩtagwo Kate Infinity ndĩmũririkanie angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩtwĩrorera kindly korwo ũkĩ hit the subscribe button asanteni sana nĩ gũkorwo mũkĩrorera na tuonane rĩngĩ in the next video bye bye.